MIHANG'O ya gutheria na kuhingura mitaro ya gute maai ma giko no irathie na mbere matauni-ini matiganite kaunti-ini ya Kiambu. Muingi ukinyitanira na anyiti itemi ruhonge-ini rwa maria maturigiciirie kungania giko na gutheria. Ni mubango wanjiriirie na kunyitwo mbaru ni kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, ETIKA na arugamiriri a ngwataniro ya maria maturigiciirie ya kanitha ino magitongoria hari MIHANG'O ino matura-ini maria kanitha ciao itungataga. Oro wa maratathi macio matigacoke nigetha ohoro wa maria maturigiciirie no theru na ohoro wa kumenyererwo nigetha itura ritu rithere ria Kabete. Kenya ngima ya ruma tuonie na tunyitanira county government ona icio ingi tumateithie kuhingura mitaro, tumateithie kwihariria tondu kaingi tukoraga tuteharireirie nigetha tweherie ikuire cionekaga na muiyuro. Giko kiria kiingi ni maratathi maya ma naironi, koguo thirikari nene inginina maratathi maya kaimana kuringana na watho ni tugukorwo na environment itheru. Tukite nigetha tuhathambie na tuharirie itura ritu, gutheria mitaro, kweheria takataka iria ithingaga mitaro itu, na riu ningi gukorwo na uigiririku ni undu wa kwihariria. Na no tukiurio na thirikari itu nene ya Kenya tondu uyu ni wira witu ithuothe matutongoretie, ona merutire na meharirie na maige kigina ti kiria giguthie na njira iria itagiriire ya ungumania, no ni kiria giguteithia Kenya wa kawaida. Kuringana na CC wa maria maturigiciirie kaunti-ini ya Kiambu David Kuria, thirikari ya kaunti ya Kiambu iricemba gutigirira kuria gukoragwo na ugwati wa miiyuro riria mbura yaura ni miharireirie na mitaratara ya kweheria maai ma mbura maria macungagiriria ugwati ni ya murikuo. Ni tunathomithia andu matige gukorwo nio maikarite njira-ini cia maai, meherere njira cia maai na matige guikia giko thiini wa njira icio cia maai. Twira tene kindu gitagwo early warning system, agatwira atiriri haha ri hena gathina na hana korwo na thina nigetha tugathi tukarora thina ucio uri hana. Mundu wothe wa Kenya angioira kana mundu wothe wa haria ikarite angioira wira wake wa kutheria haria ikarite na kweheria giko haria ikarite, muiyuro no giuka ndugikorwo wina mathara ta maria manakorwo hau mbere, nigetha tukorwo tugiikara mazingara mega na mbura yoka yuke nigetha tumigethe, we harvest the waters ni undu wa rucio, ni undu wa miti ino twahanda, ni undu wa njiaro iria igoka thutha witu, na ni undu wa Kenya njega gukira umuthi. Tutikerwo mbura ni kura tucoke tugatangathirwo mbura irakuirie andu na ni turari na ihinda ria kambuni iria heanaga utungata wa maai ma kunywa matura-ini Kiambu nacio ikiumira guthomithia muingi iguru ria kumenyera maai ma kuhuthira micii na ona makiumira kunyita itemi wira-ini uyu. Maya mothe ni mehariria makunyihia ugwati wa miiyuro ya KIGUO angikorwo mbura ya ELNINO ni gukorwo ikiura o ta uria irathitwo. Handũ-inĩ ha TV kuma Gabete kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.